ngagegwitwo Peter Muga na George Kareithi nimegukorwo magitwarana magoti-ini na muhuri umwe wa biashara kuma kura bũrũri-inĩ wa China igũrũ rĩgiĩ wenji wa mahiga ma goro kũrĩa gũgwĩtwo Kitui na wenji ũcio wa mahiga ũtarirwo ciringi tiririoni 4. Kambuni ĩyo ĩtagwo Venzi Mining Industry Company Limited nĩkoretwo ĩrutĩte mũkana wa gũthitanga Kenya igũrũ rĩgiĩ kũrekereria kambuni ya mũthuri ũgwĩtwo Mugame na Dr. Kareithi gũkorwo makĩingĩrĩra wĩra wao. No Mugame na Kareithi nĩo ene Great Lakes Corporation marauga atĩ nĩ makoragwo na Block C na Block D na makauga ĩtarĩirwo gĩcunjĩ kĩa 30% nacio SACCOs mũthikĩrĩria nĩ kũrerĩkana itigũkorwo ikĩrĩhana dividend iria ikoragwo ikĩheana nĩ tondũ no nginya itigie kĩndũ kũngĩkorwo kũrĩ na ũgwati wa SACCO kũhagũka cia hau karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. No ngĩthiĩ karatathi ga kerĩ nĩ ũkũhota gũkorwo gĩtambũrũkĩrio ndeto icio tũtigarĩtie Shesheni hakuhe nawe.